Thiku inyanya mbere ya mutaratara wa utari wa andu gutabanio guothe bururi-ini gwa itĩna rĩa mbere rungu rwa gatiba njeru, na thirikari nĩ ihinyĩrĩirie kwĩharĩrĩria kwayo harĩ gũtigĩrĩra mihang'o ĩno nĩ yatabanio hatarĩ mũhĩnga o wothe. Guku Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ahinyĩrĩirie ugitiri niugacirithitio na njira ĩrĩa yagiriire mbere, hindi ĩyo na thutha wa utarani ũyũ. Through the Ministry of Interior and National Government has taken all necessary steps to ensure that the census will take place seamlessly and in a safe environment and with minimal disruption to the ordinary activities of Kenyans. All enumerators will be accompanied by uniformed security officers. Akiuria hindi ya kurugũria igongona rĩa meharĩrĩria ma utarani ũyũ wa gatandatũ kuma bũrũri ũheo wĩyathi, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa Akenya kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩhanĩkaga rita rĩmwe ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Guku akiuga rĩgũteithĩrĩria thirikari kũmũrĩka maũndũ marĩa ikinyanĩirie na harĩa ikinyĩte harĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte ma ũkũria wa bũrũri. Take this opportunity to urge all persons and households in Kenya to be ready from the night of the 24th of August 2019 to welcome enumerators to their homes. Mũigana wa maabitha 163,307 nĩo mamũrĩtwo gũtabania utarani ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ ũgĩtanywo gũkorwo ũrĩ wa mbere gũtabanio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gwa thogora wa ciringi bilioni 18 iria ciothe irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. We shall work overtime to ensure that most are counted on that day. Na kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoragwo ho ĩgiĩ formula ya ũgai wa kĩgĩna harĩ thirikari cia kaunti, kũrĩa atongoria a icigo imwe makoretwo magĩtetia formula ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka. Utarani ũyũ rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũruta mwerekera makĩria wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩbatiĩ kũgaywo icigo-inĩ itiganĩte. Iribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.